Nĩ mwĩhoko witũ nĩ warahũkire oro thayũ na mũthenya waku nĩ mũhoreru. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ ma mĩaraho ĩno, mohoro gĩtaũ ũmũthĩ ũyũ arĩ kana ga kiumia tarĩki-inĩ 18 mweri-inĩ wa gathano. Ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maya, niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithania na Wagaki wa Mũthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Twĩtĩkĩrie twambĩrĩrie mohoro maitũ. Gĩcunjĩ kĩa 81 harĩ igana kĩa Kenya nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 18 harĩ igana kĩa Kenya gĩkĩregana na mĩrũrũngano ĩno. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ ũthuthuria wa TIFA, ũrĩa wonanĩtie atĩ ũnyiti mbaru ũyũ ndũrĩ na mĩthingi ya kĩũteti, kuona gĩcunjĩ kĩa 79 harĩ igana kĩa Akenya arĩa maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩno maugĩte makoragwo megemeire mwahũ wa Kenya Kwanza wa kĩũteti, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 91 harĩ igana kĩa arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya Azimio nĩ maranyita mbaru mĩrũrũngano ĩno. Ũthuthuria ũyũ ningĩ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa Akenya makuruhanĩtie maabitha a borithi na kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana kĩa Kenya makiuga maabitha a borithi nĩ mahũthĩrire hinya ũrĩa wagĩrĩire kũng'ethanĩra na arũrũngani. Oho ũthuthuria ũyũ no wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana kĩa Kenya nĩ maranyita mbaru itua rĩa President William Ruto kũbuta wĩra ndundu yake ya mamĩnĩsta, rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana kĩa Kenya mataranyita mbaru itua rĩrĩ. Ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ na ũtongoria mwega nĩ ciendekithĩtie kũbutwo wĩra kwa maabitha nene honge-inĩ cia ũgitĩri nĩ kwagarara gatiba, makĩria hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na arũrũngani, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ cia makĩria ma andũ 50. Ikundi ici ningĩ nĩ ciendekithĩtie arĩa mararĩ mamĩnĩsta matikanaiyũkie iturwa oro ciothe sekta-inĩ ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ. Apparatus have remained a tool of repression and are serving the interests of the regime in power as opposed to ensuring public safety and enforcement of the rule of law and also public interest. This is manifested in the systemic atrocities committed against the people of Kenya from the colonial to the post-independence regimes to date, what we have been calling police force, among others. The current situation manifesting in the senseless execution of peaceful demonstrators, arbitrary arrests and the torture of unarmed Kenyans, heinous abductions, incarcerations, and the use of lethal weapons, despite a case order advising against the same, points to this kind of impunity. The Chief Justice, who chairs the National Council on the Administration of Justice, should initiate an independent inquiry and a judicial review of all the graft-related cases that were withdrawn by the Office of the Director of Public Prosecutions, the ODPP, against public officers appointed by William Ruto's regime. For instance, some of the cases that ODPP withdrew soon after Ruto took office, and some of these individuals appointed into key executive positions. An example is the case of George Mwangi, former CEO, NHIF, and 17 others, involving 1.1 billion Kenya shillings. The case of one Mr. Rigathi Gachagua, the current deputy president, and 9 others, where we are talking about 7.3 billion Kenya shillings. Ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũhoetwo gwĩkĩrĩra mathomo ma ũthuthuria na ũthundũri wa kĩrĩu nĩguo kuongerera ũhoti wa arutwo arĩa marĩkia mathomo kwĩgĩra na mĩeke makĩria ya mawĩra. Mĩario ĩno yarĩtio nĩ Chancellor wa University ya KCA Professor Olive Mugenda ũrĩa ũhinyĩrĩirie bata mathukuru kũhĩmbĩria mathomo megemaine na ũthii wa na mbere kuona mawĩra marĩa marĩ kuo na ũingĩ kwa ihinda rĩrĩ makonainie na mathomo maya. Mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo thukuru-inĩ wa University ya KCA, kũrĩa ataaramu a gĩthomo mahũrĩire ndebe mathomo ma ũthuthuria na ũthii wa na mbere thukuru-inĩ cia university. Rĩu mathomo maya makĩgiritanio na mĩeke ĩrĩa mĩingĩ ya mawĩra. There's no university really can talk of progressing or getting to the global stage without research and innovation. Talking about research, I mean, we know the definition of research is creation of new knowledge. And that is really the mandate of universities, creating new knowledge. Kũringana na Chancellor wa university ĩno Professor Olive Mugenda, kwa ihinda rĩrĩ mathukuru ma university nĩmo marĩ na nja ya ũhũgĩrĩru makĩria wa kothi iria ikonainie na ũthuthuria na ũthii wa na mbere. If you are not doing research as a university, then you are not creating new knowledge, and then you are failing in your mandate. That is why when you see the ranking, is research index is very key. So create new knowledge, we are able to disseminate to other people, and actually the rest of the country looks at universities to create this new knowledge and to, you know, to tell them what we need to do. Mĩario ta ĩno nĩyo yarĩtio nĩ mũnini wa Chancellor University ĩno Professor Isaia Wakindiki, ũrĩa ugĩte thukuru ũyũ rĩu wĩkĩrĩire kothi ici kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri na mathukuru mangĩ ona kuma nja ya bũrũri. Releasing an educated person is a change in itself to the society. Somebody who knows what a balanced diet is, somebody knows what how to keep away from diseases, to be clean. That basic education in itself is an impact to society. Those products that are innovated, then they are able to get into the marketplace. The innovators are able to get wealth, and also the universities. Ningĩ university ĩno ĩrĩa ĩratigĩrĩire arutwo 1,300 mahumbwo thũmbĩ nĩ ĩranire gũtabania graduations maita merĩ harĩ mwaka nĩguo kuongerera namba ya arutwo arĩa mararĩkia mathomo na makinyanĩirie ikĩro cia. By the time our students graduate from here, many of them are already mentors in industry who absorb them as trainees and others direct employment. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Minista munene Musalia Mudavadi nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũthingatithia thayũ nĩguo kũgitĩra ũthii wa na mbere wa bũrũri na oho kũgitĩra kũhagũka kwa ndũgũ ya kĩmabũrũri. Rĩrĩ Kenya ĩkoretwo ĩgĩkanĩrĩra ngirimiti cia kĩwĩra na mabũrũri ma rũraya. Mudavadi ekwaragio hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũrĩa ũgũtongoria tabarĩra cia ũthii wa na mbere thukuru-inĩ cia TVET kwa ihinda rĩa mĩaka 5, kũrĩa ningĩ arekereirie maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa mweri wa gatatũ kĩa arutwo matanyihĩire 20,000 a TVET. As we resolve the challenges we are facing today, I want to also send a message of appeal to our young people as they speak to us on other aspects of the economy and governance in the country. I also appeal to them that also do not undermine the credentials of a disciplined youth that emerges from Kenya. As we reform, as we put the corrective measures in place going forward, our key anchor must be peace and stability so that environment can be conducive for everybody to go about their activities. It is easy to take it for granted, but I can tell you there's no peace in Sudan today. They are scattered. 23 million people, or 25, are facing a serious humanitarian crisis and total hunger. 10 million have been displaced. So it is important that we look at it more broadly And we encourage our young people as we express ourselves that there must be a very clear indication that peace and stability are critical. So I really want to appeal in this particular sitting that we do what is right. Those in leadership and in authority do what is right. Those who are in school and whatever do what is right, so that we handle with dignity and integrity the responsibilities we have at every stage in our human life calendar, so that we can be able to move forward in a more positive manner going forward. Tũgĩthiĩ na mbere, athundũri yunivasĩtĩ-inĩ wa Zetech nĩ marĩkĩtie gũthundũra indo itiganĩte ta tuktuk ya kũhũthĩra hinya wa riũa na mũtambo wa gũkũrana ũthiũ wa mũndũ, ũndũ ũrĩa ũkĩte rĩrĩ tekinoronjĩ ĩthiĩte na mbere na gũkũra na gũcenjia mĩikarĩre ya andũ. Ĩndĩ athundũri aya nĩ mahoete thirikari kũgitĩra indo iria marathundũra na kũgacĩrithia thoko yacio na njĩra ya kũnyihia ũgũri wa indo ta icio kuma mabũrũri-inĩ ma na nja. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Profesa Ĩtagwo Kamau nĩwe ũkoretwo agĩtura tukutuku ici cia kũhũthĩra hinya wa riũa arĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Zetech mwena wa Juja. Tukutuku iria augĩte nĩ cia kĩrĩu na cia kũhũthia mĩgendere, kũnyihia gũthũka kwa rĩera na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Kũringana na gĩtaũ, thirikari ĩbatiĩ gũthondeka iganda cia mwanya iria irĩhotithagia athundũri kwandandũra ũthundũri wao matekũhũthĩra mbeca nyingĩ, akiuga ĩno nĩyo njĩra ya bũrũri gwĩkũra mĩnyororo-inĩ ya thĩna. No tũhoe rĩrĩa tũgũtuĩka a gũthiĩ gwaka ngari ta ici, tũheo handũ tũngĩakĩra thĩinĩ wa special economic zone, ũndũ tũngĩhota kũ access services cia thitima na bei njega, ona ningĩ kũ access services cia support iria ciheanagwo na mũno makĩria maybe bonded warehouse, nĩgetha tweherie ũhoro wa magoti manene mahinda marĩa tũra import some of the parts iria cingĩbatarania. Kamau ahinyĩrĩirie thirikari nĩ ĩbatiĩ kũgitĩra ũthundũri na athundũri a gũkũ bũrũri-inĩ kumana na indo iria igũragwo kuma nja wa bũrũri nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ Akenya. No twende thirikari ĩtũteithie na kũrehe policy ya kũgitĩra iganda cia andũ arĩa marĩ a bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũrakorwo na competition nene mũno ya arĩa mathondekaga indo kuma na nja, na most of the time indo icio twathiĩ twagũra, ta kwĩna motorcycle cirokĩte nyingĩ mũno ikĩrehwo Mombatha na ingĩ ikĩrehwo Nairobi, na thutha wa twĩrĩ ũguo andũ magĩcokia ciothe tondũ mathiaga makora ndĩrahota gũkua ũritũ ũrĩa yagĩrĩire, ndĩrahota kwambata kĩrĩma, na gĩtũmi nĩ gũkorwo motorbike ĩyo na ngari ĩyo ndĩthondeketwo ĩna ũgĩ wa kũmenya Kenya gũkorwo gũtariĩ atĩa. Na nĩkĩo ithuĩ ũndũ ũrĩa tũreka mũnene mũno nĩ kũnyita kĩndũ kĩu tũkahota gwĩtuĩria kana nĩ gĩkũhota kũruta wĩra kũrĩa andũ arĩa marakua marathiĩ kũhũthĩrĩra. Mwena-inĩ wake, Mike Francis Ng'ang'ore nĩ mũrutwo wa thitima yunivasĩtĩ-inĩ ya Zetech, athundũrĩte mũtambo wa gũkũrana ũthiũ wa mũndũ, mũtambo ũrĩa arauga nĩ wa kũgacĩrithia ũgitĩri honge-inĩ itiganĩte. Nĩ mũtambo arauga no ũhũthĩke kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria makambuni-inĩ o ũndũ ũmwe na mathukuru-inĩ na njĩra ya gũtambũra andũ arĩa matarĩ etĩkĩrĩku gũtonya kũndũ gũtiganĩte. User nĩ arahota gũ scan face yake ongorwo nĩ ta harĩa gate-inĩ thukuru akĩingĩra, na akahota kũheo access ya kũingĩra cukuru, na also no a mark register na no deploy handũ o hothe, ongorwo nĩ ta wĩra-inĩ kana makambuni, no mahote kũhũthĩra face recognition nĩgetha mahote kuma from the manual ID cards. Munini wa Vice Chancellor University-inĩ ĩno Alice Njuguna akiuga kĩgĩna gĩa kwambatĩria ikĩro cia thundũri nĩ kĩheanĩtwo university-inĩ ĩno arĩ njĩra ya gũtambũra na gũkũria taranda na gũtura mĩeke ya mawĩra. Twĩna kĩgĩna gitũ twĩtaga Vice Chancellor's Grant. Ũngĩthondeka innovation yaku njega mũno, nĩ tũmaheaga mbeca nĩguo mahote kũmĩkũria, na nĩ tũrĩ incubation center twĩtagwo IZET, na ĩno to ya andũ a Zetech pekee, ona andũ a kuma na nja no moke, ũke na ũthundũri waku, ũtwĩre nginyĩtie haha, gaka nĩko ka prototype gakwa, ndĩrenda gũgatwara na mbere. Tũgagũthomithia ũrĩa ũgatwarithia na mbere, ũrĩa ũgũkandĩkithia, tondũ no nginya patent product yaku nĩguo ndĩkaiywo nĩ andũ angĩ. Kuma University-inĩ ya Zetech mwena wa Mang'u, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Thirikari nĩ ĩhotorete kũgathĩka mĩbango ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo kũnyihia thogora wa irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ, arĩ itemi-inĩ rĩa kũnyitĩrĩra arĩmi na mũno makĩria rũhonge rũrũ kuona rũkoragwo rũnyitĩrĩire ũritũ mũnene harĩ ũtonga wa bũrũri. Mwandĩki mũkarũ rũhonge-inĩ rwa mahiũ nĩwe Jonathan Mweke nĩũheanĩte mũrũgamo ũyũ hĩndĩ ya kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩa athondeki a irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ. Kũrĩa ahithũrĩtie atĩ bũrũri ũkoragwo na ũnyihu wa makĩria ma tani 55 cia irio cia mahiũ, ũndũ ũrĩa thirikari ĩhotorete kũnyitĩrĩra rũhonge rũrũ nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩ. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa athondeki a irio cia mahiũ Akefema Joseph Karuri nĩ athingatĩte thirikari kũhĩtũkia ũthondeki wa irio cia mahiũ mũthemba wa GMO nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩ. We can give our farmers animal feed at a very low price. We've given waivers, duty waivers, almost 100% of VAT and import duty for hundreds of thousands of metric tons to ensure that the importers can import the animal feed or ingredients for animal feed like concentrates and so on at a very low price, and then they in turn pass on that saving to the farmer. We want to commit as the Ministry of Agriculture and Livestock that bringing down the cost of feed is a very, very strong focus for us, because that will enable us to bring down the cost of production, and it will make then our meat, our milk, our eggs and other livestock products globally competitive, both locally and also for the export market. Out there in the world, you've got so many raw materials that are actually used for making animal feeds, quality animal feeds. But unfortunately, in our region, we don't have access to those raw materials. Why? Simply because they are GM. And yet we know that in Europe, European Union, they are using them. USA, or rather America, both North America and South America, they are using them. China, they are using them. South Africa, our neighbor down south, are using them. So we learn about them. Which are those products? And again, once more, with our PS, we believe once we continue this discussion, we'll be able to maybe be able to bring them around. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa njera Patrick Mwiti nĩendekithĩtie gũtabanio kwa mogarũrũku matiganĩte thĩinĩ wa njera nĩguo kwagĩria mĩikarĩre kũrĩ ohwo. Kũringana na Mwiti, ũrũgamĩrĩri wa njera nĩ ũkũrutithania wĩra na honge cia ũcirithania nĩguo ũgũteithĩrĩria kũnyihia mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoretwo njera-inĩ nyingĩ, akiuga gũkinyanĩria na rĩu kũrĩ na ohwo 62,000 ta ũrĩa Wambui wa Mwangi Mwambui wa Njũgũna aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Mamwe ma mogarũrũku marĩa matanyĩtwo gũtabanio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa njera Patrick Mwiti nĩ hamwe na kũnyihia mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa njera gũkũ bũrũri-inĩ. Mwiti atarĩirie njera iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ ibatiĩ gũikarwo nĩ oho 30,000 ona gũtuĩka namba ya ohwo gũkinyĩria rĩu yambatĩrĩte nginyagia 62,000. Namba ĩno akiuga nĩ ĩracũngĩrĩria mũhatĩkano mũnene. Not have control of the number of inmates that we can accommodate, we receive in prisons. That being the challenge. Hamwe noguo nĩ atarĩirie gũteithĩrĩria gũtwarithia na mbere ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo kũhotithia njera kwĩrũgamĩrĩra na irio amu kũrĩ na mĩgũnda mĩiganu ya kũhanda irio mĩthemba ĩtiganĩte. Modernize our prison industries through introduction of new equipment and new working tools so that we can remain competitive in the market in terms of the production of completed items that we. Thengia noguo Mwiti augĩte arĩ na matanya atĩ mũbango wa thirikari wĩgiĩ waki wa nyũmba nĩ ũgũteithĩrĩria kuongerera nyũmba thĩinĩ wa njera nĩguo kũnyihia mũhatĩkano. We cannot hide the fact that there is need for us to expand our facilities through construction of new prisons, through modernization of the existing prisons, and through ensuring that because the crime has really, really changed, we also need to improve on the way we even handle the inmates that we have. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thirikari o rĩngĩ nĩ yũrĩtie gĩkundi kĩa Gen Z gĩtĩkĩre kũgĩa na mĩario na thirikari handũ-inĩ ha gũtabania mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ na ũthũkangia wa indo iria gũkinyanĩria na rĩu nĩ cia mũigana wa ciringi birioni 6. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, mwaria wa thirikari Isaac Mwaura nĩ orĩtie ateti metheme gũcogera mbeũ njĩthĩ gũtabania mĩrũrũngano. Nataka kuleta vurugu na ukosefu wa amani katika nchi yetu ya Kenya. Kulingana na KRA tayari tumeweza kupoteza shilingi bilioni 6 kutokana na maandamano haya, na hiyo inamaanisha kwamba tukiendelea kufanya hivi hata kazi za watu zitaharibika na vijana wetu hawataweza kupata ajira ipasavyo. Kwa hivyo tunatoa kauli mbiu kwamba tumesema tuwe na dialogue, tuwe na mazungumzo. Tusiharibu nchi, tusiharibu nchi hata kidogo, kwa sababu hatuna nchi nyingine isipokuwa hii nchi yetu ya Kenya ambayo tunaienzi, ambayo tumeirithi kutoka kwa wakuu wetu wale ambao walipigania uhuru. Huo uhuru tusiweze kugandamiza kwa sababu ya sintofahamu ambazo zinaweza kusuluhishwa. Na ningependa kusema vijana wetu tuweze kuwa tuna hayo mazungumzo, kwa sababu mambo yamesikika. Mheshimiwa Rais hata amekuja kwenye X space akaweza kuzungumza na sisi ana kwa ana, wananchi wenyewe wa kawaida kumuuliza maswali. Hilo sio jambo ambalo limekuwa likitendeka, kwa sababu mara nyingi kama wewe ni rais unazungumza pengine wanahabari, lakini sasa hivi ni wananchi wenyewe wamemuuliza maswali akajibu. Na hii serikali iko tayari kuwajibika na kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yameangaziwa ama yameweza kusemwa na wananchi yaweze kuchunguza zaidi, yataweza kufanyika kulingana na hilo. Na pia niseme kwamba tusijaribu kuweza kutumiwa vibaya na watu kutoka nchi za nje ambao wangelipenda kufadhili vurugu, kwa sababu pengine hawaamini kwamba nchi kama ya Kenya inaweza kujisimamia vilivyo na kuweza kutatua masuala yake ya ndani kwa ndani. Ningependa kuomba hata serikali inasisitizia zaidi, mimi kama msemaji wa serikali, kwamba hata vyombo vyetu vya habari viweze kuhakikisha kwamba tunafanya kule kuripoti kwa njia ambayo ni sawa, ambayo haiegemei upande wowote yule mwingine, ili tusiweze kuwa na tetesi fulani fulani ama zile zingine. Na pia na ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi thutha wa gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kũruta mũkana wa gũtabania mũrũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ nginyanagia kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ rũhonge rwa borithi rugĩte mũrũrũngano wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũgarũ na watho, gũkĩrĩkana kũrĩ na ikundi cia ekinaĩ cingĩrire mĩrũrũngano ĩno na kũiya na gũthũkangia indo cia andũ. Rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa taũni ya Nairobi. Mwaũra, okorwo nĩ ũrakĩnjigua no ũgĩtũcorere mbica ya maũndũ ũrĩa magĩtariĩ. Right, nĩ ngatho studio ta ũguo wakorwo ũgĩtarĩria nĩ ma tũhũrĩte kambĩ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, na kwa ndagĩka ĩno ndĩ kĩhingo-inĩ kĩa Uhuru Park. Ririkana kĩharo gĩkĩ nĩ kĩharo kĩrĩa gĩtabanagĩrio mĩcemanio ya mũingĩ, na wa ica ikuhĩ nĩ mũcemanio ũrĩa watabanirio nĩ nyanake harĩa makorirwo magĩcakaya amwe ao arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ ũrĩa nyanake ici ciraugĩte nĩ gũkorwo ikĩgomana gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩguo makorwo magĩthiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria thirikari na gũthing'ĩrĩria mwathanĩre mwega. No mũgarũ na hihi na matanya mao, kwa ndagĩka ĩno ihingo cia kĩharo gĩkĩ nĩ cihingĩrĩtwo kana nĩ cirangĩrĩtwo nĩ ũrangĩri mũnene wa borithi ta ũguo ũrakĩona thutha wakwa. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ hihi mũndũ ũngĩhota gũkorwo agĩkĩingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ, na to ũguo tu nĩ amuona nĩ hekĩrĩtwo ibandĩko atĩ kũrĩ na mwako ũrathiĩ na mbere. No hihi thutha wa kwenda gũkorwo tũgĩtaũkwo makĩria nĩkĩ hihi makĩgirĩrĩirie, marauga atĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ kũrĩ na indo ciacinirwo. Kwa mũhiano nĩ kũrĩ na mũhiano wa ndege warĩ kuo wacinirwo, ũguo makauga matigwĩtĩkĩria mĩhang'o ĩno ĩthiĩ na mbere. Na ũririkane ndagĩka-inĩ ĩno kũrĩ na mũkana wa ũrĩa ũnyitĩrĩire Inspector General Douglas Kanja akiuga atĩ gũtirĩ mĩcemanio ĩgũkorwo ĩgĩtabanio gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. No hihi rĩ, amwe a anake arĩa mekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ rĩ, mawoni mao matariĩ atĩa? Ndĩna ũmwe wao haha na nĩ ngwenda tũigue woni wake agĩtũtarĩria hihi gĩkĩ gĩtũmi kĩrĩkũ agĩkorirwo agĩkinya haha na hihi abangĩte gũkorwo agĩka atĩa kuma haha. Wambĩrĩrie na marĩtwa maku, no twĩre hihi nĩkĩ gĩtũmire ũroke haha mathaa macio? Kwa marĩtwa njĩtagwo Austin Wachira, nyumĩte Murang'a. Yes, na ndĩ haha kũrũĩrĩra haki zetu kama Wakenya. Niko hapa, nimekuja hapa juu nimeona hii serikali, kusema tu kweli, imenifail mimi kama voter, mimi kama Mkenya, na ninastahili kusikizwa. Niko na sauti yenye inafaa kusikizwa. Nikiwa naishi vibaya, nafaa niseme naishi vibaya. Sifai kuwa na natulia na kanyagwa shingo, unanitishia, unataka kuninyang'anya chenye nimefanyia kazi. Haifai kabisa. Acting Inspector General Douglas Kanja amesema kwamba hamfai kuwa mnafika katika mji na haswa hamfai kuwa mnaungana ama kufanya maandamano yoyote. Je, unachukulia vipi mwelekezo huu? Mimi kwa my own opinion personal, lakini hata si personal, ni kila mtu anasikia hivyo, ni kila mtu anafeel hivyo. Hiyo ni kufinyilia na finyilia Mkenya. It is my fundamental right as a Kenyan kuandamana. Kama Haya, ĩyo nĩ ĩmwe ya riboti ĩrĩa tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkwenjera na gũkũhinyĩria rĩrĩ ũgitĩri ũkĩgacĩrithĩtio taũni-inĩ kana mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ maabitha borithi thutha wa gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kũruta mũkana wa gũtabania mũrũrũngano wao. No tũgũthiĩ na gũkwenjera mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria ona ciahanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Kwa ihinda rĩrĩ tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra.